Mwathani agocwo. Njoera guoko iguru guo, njoera guo cokia na thutha ya high ha ni kwambiriria thaa 9 onginya irehanda thaa 1 tugicua njitagwo Karwimbo Mukurino ndi wa mutumia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Thank you muno. Mundu gwitwo Kioi Junior turari na urata muno nake na ona ni twona thie kundu na nganyu na ngari ya kindu ikia oya kanga ni chairman uratunyitithia murimu ucio tugakiria kindu nake gwiciria ona mwana tuona nake kuria kwa Inoro nie no ni Mukurino uria witikiritio kurehe mugithi na kuina mugithi ni njitikiritio nginya ni mutungatiri witu uguo hindia muigua ngirehe mugithi ni ngoragwo hetwo rutha ngigicoka ngituika murata wa aini muno riu handu hothe hari aini ndiagagwo nginya ngikinya handu ona nie ngituika muini ndina rwimbo muwi rwimbo ngoretwo ngiina rwimbo rurathimaga andu aingi no ni rwa Ngai na DJ ndukahurire tondu andu aya ni maroi gwenda munyinithie rwimbo rutumite thie mabururi maingi muno rwimbo rurathimaga ngoro cia andu aingi na ni muruinaga no mutiu ni nie nyinite rwimbo ruu na ruthiaga ho ni rwa ibungo 3 na chorus 2 twike bungo gia keri riu ndia muigua radio ikirite ni nie ngoragwo nginya thengio muno munginjaga ndina kunga ni tuguthie wira na kairetu gaka karibu sana DJ aya ni ala joya tunio rwimbo rwa rwa kibungo kimwe reke mabe meke ore mekaga mathi Inoro ukaka rwimbo ikaguga mwikaga tuga atire abutubutu abutubutu uratheka guo na ndi muthuri wene thank you muno Muria tumukumia Yesu Kristo unene wa Yesu uroka na ni jitagwo Joy wa Macharia na gwitu ni guku Murang'a gite tiguo na toguo wika mundu to Kioi Junior arari murata wakwa muno makiria ni tondu ndirendete nyimbo ciake mundu to Kamande wa Kioi ndimwitaga baba ndingimutego bitwa kaka ngweci ona ndi na maguta macio bamutungatiri ona ni no ndiga kanitha hurira irohi yokago ni mirevi yothe hena rwimbo ndendete muno rwa Kioi rwitagwo ugikaria wothe uri kumenyage kwi Ngai na ti moro wa nyukwa na ndakago ningi ndage compromise metwa yake rwimbo ruru wothe rubati gukwira Kioi nyarendete Ngai na kamwitigira tuma haha twathie na karwimbo muthuri uyu wakwa ni mutumia ni wa aingi twathie mitambo-ini turaingira thake Ngai wa moyo murathime na amwende muno utathiete ria botia ndina kiuria uria nguria neno atungatiri ayo othe ni rukuhana mundu rumekia athe ni ucio uga atiriri ndathiete handu nginywa I mean tukiria wega DJ wapi shangwe na vigeregere na wapi Thank you.
Wamakomia Karaia Junior. Maweka na Matigawe. Wapi makofi? Wapi makofi? Wapi kelele? Hora iroke. Thegio mutugatiri ndinacererwo ni toro wa mutugo muru. Nimakũrĩa Naivasha. Mathiko ma andũ arĩa maĩ nĩ hĩndĩ marathi na mbere. No ndauma kũu na ndauga no nginya andũ arĩkũ. Ndĩtiguo. Kĩa mũico biũ ndetere andũ aya. Andũ aya mutugatiri nĩ andũ a bata mũno. Na andũ anya magegania mũno aya ũrona haha mbere. Tigai kũmahũra. Arĩa maumoru ti aya. Acio me mũciĩ makĩandĩka ma. Acio nĩ mekire atĩa? Matinoka. No njigua ũru njikarĩte harĩa mũkĩhũra andũ aya. Andũ aya matũmaga tũcaine. Andũ aya makorwo marĩ bata kũrĩ ithuĩ. Andũ aya nĩ matiganwo nayo. Thank you. Thank you. Karaia Junior wĩra wega. Ndaroya matinahũrwo nĩ gũkorektwo makorektwo. Matikanacokerwo ũguo rĩngĩ. Nĩ gũkorektwo. Haya ndĩrenda mũtungatĩri ambe ahoere mũhothi. Ahoera mũhothi. Tũikare ithĩ tũhoere mũhothi nĩgetha twambe tũthiĩ hau hangĩ. Koguo DJ korwo harĩirio playlist yothe. Ndĩrenda rĩu twarĩkia ũguo aini othe magũkorwo mebangĩte haha. Waigua rwĩmbo rwaku ihenya rĩtwa na kũngĩrekerema tũgũka tuge rĩtwa tũthiĩte. Karibu sana mũtungatĩri. Mũtungatĩri rũrũ wega. Thank you, family members.